Ndu acio angĩ mbere nĩ mathirire. Rĩu nĩ ngwenda ũndehere kĩbũĩ na no ndigũcokagĩria ngatho na nĩ ndĩkenaga. Nĩguo na mwĩre akũhe thayũ na akũhonie. Mwĩre ũguo. Na ũhe thayũ na ũhonie nĩ tondũ wa meciria marĩa ndanakorwo namo ma ciana cia mbere nake. All right. Ucio nĩ nyina wa kĩbũĩ na ithuĩ tũiga amen ithuothe. Ithuĩ tũrerorera atĩ nyina wa kĩbũĩ Ngai nĩ amũhonia na nĩ amũhonetie na kĩbũĩ nĩ egwĩka atĩa? Kuoneka. Nĩ agũcoka. Nĩ ũkuonio ũrĩa ũkuma nĩ mũndũ gwĩtwo Njenga. Mũkũhorera oro hau. Na rĩu ũhoro nĩ ithuĩ twĩ naguo. Na mũndũ angiuga atĩa Ngai nĩ twĩ harĩa kĩbũĩ arĩ tũnengere mbia. Ti kana mwanerwo ũguo. Aca. Nĩ gũkaga andũ mahana ũguo. Rĩu rĩ mere nĩ ithuĩ twĩ na ũhoro. Wetiguo? Mũgĩe na thayũ na Ngai amũmenyerere na mũgeithanĩrie bahati. Tũkũgeithani. Nawe geithani gwaku. Nĩguo. Asante sana. Kĩrathimo mũno. Asante sana. Rathimo mũno. Nĩ tondũ wa wĩra mwega mũrutaga. Asante sana. Na mwanake ũrĩa watũmĩte nake ũrĩ mũgeithia na munge wa my sister. Asante sana. Munge nĩ wa your sister? Wa mũrũ wa nyina, no mwarĩ wa nyina na munge ũrĩa wa Naikuru. Ũrĩa twĩrĩga gũthiĩ ũhiki wa mwari. Nĩ mokĩte ũhiki? Ndĩraikaraga ngĩthĩnagio nĩ mwĩrĩ. Twarĩire mũno. Ũhiki ũcio warĩ mwega mũno wa munge. Mumugeithie na munge nĩ njũĩ nĩ ageithĩka. All right, gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ tabarĩra nĩ tabarĩra ya njanjo na tũthiĩte oro wega. No nyende ngũririkanie mũthenya wa ũmũthĩ twĩna broti 50 by 100 na ũrenderio ciringi 69,000 kashi. Broti ici ciĩ mwena ũrĩkũ? Ngũririkanie Home Point Investment Limited marakũrehera Tumaini Gardens mwingi along Thika Garissa Highway na broti ici ngũririkanie ciena maĩ, kwĩna maĩ na thitima na nĩ kũrigania na NZO Shopping Center na harĩa hena factory ya gypsum ya Musaina 50 by 100 ũrenderio na thogora wa 69 gũtwarwo mũgũnda Saturday na Wednesday. Bas tahũra namba ĩno 0797 312 151 0797 312 151 maũndũ maku maikare me chonjo. All right. Nĩtũthiĩte oro wega na oho ngũririkania atĩ nĩ tuma na ing'otore ciaku na draw nayo hakuhĩ gwĩkwo na ũndũ ũrĩa tũgwĩka kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka we no kũingĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 400,000 account name andĩka rĩtwa Kameme amount ndwĩkĩre ciringi 100 peke yake woikare we mũndũ ameomoka twĩ hamwe. All right, ũguo nĩguo gũkĩhana. Rĩrĩa ũgũtũma ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 400,000 account name wandĩke rĩtwa Kameme amount wĩkĩre kĩndũ gĩgwĩtwo 100 maũndũ maku maikare makĩrĩ chonjo. All right. Mũndũ gwĩtwo wa hinya nĩ ndona message yaku. Asante sana na Ngai akũrathime. Mũndũ gwĩtwo mwarĩ wa ithe witũ shabiki witũ etagwo nĩ Monica Bukinya. Pole sana nĩ tondũ wa gũgĩtigwo nĩ maitũ wanyu. Poleni sana. Pole citũ imũkinyĩre. Poleni sana. Na nĩ ũgũkĩnjandĩkĩra ũkĩnjĩre mathikone ma mũthenya ũrĩkũ. Ngai aromũhe gũkĩũmĩrĩria. Na ngona mũndũ gwĩtwo Chalo chonjo. Chalo kũiyarayu. Ayobo. Aya. Niweze bandu beta wa NGO. NGO Makweni. Asanti. Rĩu twĩna mwarĩ wa ithe witũ wĩ mwena ũyũ. Na tũkwaria na rũthiomi rwa Gĩthweri tũgĩtukanagia. We mwega? Nĩ rathiĩ ũguo kahata. All right. Na Njenga nĩ microphone yo he ũndũ ũkũmĩka ũkũmĩoya wega ikare chonjo.
Alright. Aya, ndenda imwe kwa imwe guririkania ati muthenya wa umuthi Home Point Investment mena brought kura gwitwo NGO Shopping Center. Na ni muigana wa 50 by 100 na urenderio 69,000. Ukariha wariha kashi ni 69,000. Anĩria nao. Uri kuru kwenda mai na thitima ni brought njega. Hura 0797 312 151 maundu maku maikare makiri chonjo. Ndera gukuririkania ati mothe Probox haria nja na njega ni ametiga amiona na ina baruni ni undu wa gwikungwira niguo kana tiguo njega. Alright, ndera gutuma imwe kwa imwe kuhitukira paybill number 777892 account name wandike ritwa ka ucoke wikire bid yaku. Ndakwira ya Saturday yathire na mundu na bid nini muno ya ciringi 600 me kindu. Niwe ukwenda kumigura atia igira thiini wa thoko ugi uri urenda kwitukira M-Pesa paybill number 777892 account name wandike ritwa ka ucoke wikire bid yaku hareha amount wikire ciringi 40. Tamaka Probox ino ni ya 2015 koguo ni ya muigana ya 1.1 million. No media no we yandike nayo ino nduru ndiregete. Alright, how low can you go? 845 akupigia simu kunegera Probox ukoretwo kibid ndenda ubid oro riu maundu maku maikara me chonjo. Alright, tuthie mwena uria ungi dada yangu. Wewe unaitwa nani? Joyce Wairimu. Joyce Wairimu. Wairimu, uliniambia Kikuyu ni ngumu kiasi. Lakini huo naelewa. Kikuyu nasikia. Alafu sasa kuongea ndio shida. Kuongea ni moja moja. Moja moja. Salamu unajua? We mwega. Ni kwega. Na Wairimu ulizaliwa mwaka gani? 1998. 1998. Aya. Wazazi? Majina ya wazazi? Baba anaitwa Joseph Mushiri. Joseph Mushiri. Mama? Sijui mama. Mama ndo haujui. Sasa wakati ulizaliwa wewe uliachwa pande ya nani? Ama uliachwa na nani? Tuliachangwa na mama alafu baba akakuja akatuchukua mimi na brother yangu. Wewe na brother yako, wewe na nani? Wewe unaitwa nani huyu? Brother yako anaitwa? Moses Githaiga. Moses Githaiga. Kwa hivyo nyinyi wewe na Moses Githaiga mlienda na baba? Ambaye ni Joseph Mushiri. Kwao ni wapi? Kwa kina baba? South Kinangop. South Kinangop. Sasa ama wengine mama alikuwa amezaa watoto wengine? Tuliachanga wengine wawili. Majina unajua? Haya. Mama ndio haujui jina. Na unajua kwao ilikuwa wapi? Kwa kina mama? Au kusikia fununu kwenye alikuwa ametoka? Pengine kwa kina baba. Kwa kina baba ni wapi? South Kinangop. Ndio unajua huko? South Kinangop. Ukienda Kanyanyini ulize kwa Githaiga utaonyeshwa. Kanyanyini? Pale kuna kuanga na mahali kunauzwa nyama. Ukifika hapo na mara ya mwisho kuonana na baba? Baba tuko na yeye huko. Mko na yeye huko? Sasa mama alienda akabaki na watoto wenye haujui ni akina nani, majina yao haujui. Huko ni kwa Kameme kayo muige na wira no tokeruta gombulito. Ndaramenya maritwa mamu wao. Ndalarika na maritwa asiage maciarĩirwo nao. Unaweza kumbuka kama walikuwa kijana ama msichana? Walikuwa wangapi? Walikuwa wawili. Walikuwa wawili. Wasichana ama vijana walikuwa? Maybe huyo mmoja ni kijana. Huyo mmoja alikuwa kijana. Sasa wewe ndio ulikuwa first born ama second born, namba ngapi? First born kwa wasichana. First born kwa wasichana. Na Moses Githaiga? Sasa ndio first born. Githaiga ndio first born. Kwa hivyo kuna uwezekano ya kwamba wale ambao mama aliachwa nao walikuwa wadogo. Alright. Twegũkũ gwa Kameme kayo ka mũingĩ na ndeto ũguo nĩguo kĩhana na mũirĩtu ũyũ ũgwĩtwo Joyce Wairimu egũkũ na Joyce Wairimu mamu wahikĩtie na mũndũ ũgwĩtwo Joseph Mushiri
na nä aharä a kä na ngobu na må ndå å gwä two Moses Githaiga no brother yake no rä u nyina å rä a tå toä rä twa rä ake nä nä kä o twakä heo wä ra rä mwe tå heagwo wä ra o må ritå we no Ngai agagä tå teithia rä u nä we atararirikana rä twa rä ake ona ciana icio ciarä athire nacio. Sasa Joyce, umekuwa ukisema ya kwamba ungependa kujua mahali walienda, kujua mama na kujua siblings, si ndio? Alright. Kwa Mungu yote yanawezekana. Si hata wewe unaona ni ngumu kwako? Kwa maana majina haujui ya mama, haujui majina ya wao watoto ambao walienda nao. Haya, keni joke mwena uyu ugi wethenda gukumenyithia we mwene igana riaku we urenda tuike ciringi 300. Let me tell you, draw hakuwe gwika na gwikwo na muthenya na mundu wa mbere ne twenda kumwambura ciringi 300 oro riu no uria ndenda we wike ndukagonderere ndenda uingire thiini wa thimu yaku kuhitukira M-Pesa paybill number 400,000 paybill number ito ni 400,000 account name adeka retwa Kameme amount wikire ciringi 100 peke yake. Ogwo niguo gwikaire very fast na ihenya tondu turenda kwamba gucineana in the next few minutes. Paybill number that turahuthira ni huthu muno 400,000. All right. Haya. Na tagwate tagwate niweyo eyo namba yao niyo hau uguo no kindu kia ndenda wambe unyite muno tigana ewe ngi hau thi ni iyo 400,000 account name wandikaritwo Kameme wikira 100 maundu maku maikare me chonjo. Alright, tugithie na mbere mwena uyu ugi. My sister, nataka tu uweze kutazama hii kamera. Hii ni kazi tutafanya na wewe, si ndio? Na sasa juu umekuwa bila mama, sasa imekuaje? Si sasa baba alienda kwa huko Loitokto Battalion Tanzania. Na umekuwa mkiishi na yeye? Tumekuwa tukiishi na yeye, lakini nilipotoka Thika, nilikuwa nimeolewa Thika, nikatoka Thika tukakosana, nikaenda nyumbani. But sasa kwenda nyumbani sasa saizi najikalishanga. Sasa maisha bila mama iko namna gani? Mama mzazi ni ngumu. Na ndio umekuja hapa. Haya, sasa tutamuita mama, na mama mwenye ambaye hatujui majina yake, lakini tutafanya hii kazi na tutapata huyu mama na hao watoto wake. Uria wahikitio ni mundu gwitwo Joseph Mushiri, ugiciara kana getagwo Joyce Wairimu na Moses Githaiga. Acio niyo watigire ugicoka githie na ciangi. Aiko wahikitio ni Joseph Mushiri tajariria. Haya, ningependa tu utazame kwa ile kamera. Kama kuna kitu ningependa tu uongelesha mama, hata kama hujui jina yake. Hii kamera ningependa tu uongelesha mama, umwambie uko hapa, wewe ndio Wairimu na ushakuwa mtu mkubwa. Sawa? Haya. Ndio hii kamera. Sawa. Basi ningependa tu ujitie nguvu na uanze. Shika hanga kwanza. Ningependa tu ujitie nguvu. Tunamwiretu we haha na nonyethe wewe kuria uri umuhoere.
kwa majina ni Joyce Wairimu. Natafuta mama yangu. Mwambie na kutafuta wewe mama yangu. Na kutafuta wewe mama yangu. Mahali ulipokuwa unanisikia ama kama unanijua. Tulienda Litokto na baba. Maybe unaongea na brother yangu lakini sijui. Shosho najua mnapatananga na yeye. Ningetaka tu hata mahali ulipo kama unanisikia tu jitokeze tu. Na kama ulikoseanga baba mimi sina shida. On my side nitakusamea tu. Ocio ni mundu ugwitwo Wairimu, Joyce Wairimu. My goodness. Angekoro wewe wahikitio na muthuri na kuna mahali umesema sijui walikuwa wanaonananga na shosho. Kuna kitu kama hiyo umetaja? Le shosho yani mama ya baba alipasingi. Lakini sasa shosho mwenye saizi ya kona guka naonanga kama wanamuonanga. Alright, wewe mutumia wahikitio ni Joseph Mosiri. Wesiara Joyce Wairimu na Moses Githaiga. Na eto na toge athire na tu niwe turaririo muthi. Alright, mwiritu uyo guku na si wewe unamwamini Mungu? Ningependa tu urudishe mask yako. Si wewe unamwamini Mungu? Ndio. Haya, Ngai no akurigire kiama. Umekuwa kiishi Kinangop? Ulilelewa Kinangop ama mlienda Loitoktok? Tulitoka Kinangop tukiwa watoto. Kwa hivyo sasa mkaenda Loitoktok? Ndio sasa huko mlikuwa mnaongea Kiswahili? Haya. Alright, ugo niguo ugeikaire guko gwa Kameme kayo kamuige na tuthiete oro wega na mwiritu ucio kuna picha ya mama alikuwa ameacha. Alright, ndugakimake Ngai ungigatuma tunyite acie muciari kana nyina wa mwiritu uyu ngumo na ugoci no igacokerera nitoi wane kama maundu manene koguo na gaka no kanini halewe. Amen. Aya, utaoneshwa vile utatoka na jenga. Ngoja tutaka tu hapo. Utaoneshwa haya sawa sawa. Utafuata huyu kijana anaitwa Jenga, alafu upitia kwa Nungari atakuelezea vile tutafanya. Si ndio? Alright, thank you so much na uhoro wigie mathiko mavava nyina wa Monica Bukinya. Ni muthi kwa otigoni. Poleni sana. Alright. Tuthiete oro wega na Ngai agituteithia guririkania ati nduthi kero Probox 845 tunakupatia. Edera Probox hiyo yoke oro reu. Probox hiyo yoke oro reu thini wa screen niguo tumione ya 2015 ndamenya na 845. Ndenda obidio oro reu igira thini wa M-Pesa paybill number 77892 account name wa beri na kiugo ka ucoke bid ni kuga ukumikira cigana ugwikira mbeca cigana kana ukumigura bia cigana ha amount wikire ciringi 40 maundu maku maikare me chonjo. Riu ndenda gugutuma imwe kwa imwe Probox no wayo ile wakiri sawa muno eni ndenda gugutuma imwe kwa imwe nginya kuria njirirwo ni charo gwetagwo NGO ni kuria farafara eno ya guthie Mwingi Garissa highway brought you radio 69 kashi anakoro kwena mai na thitima na iriganitie na kiganda kiria girathoreka gypsum kia Musaina 50 by 100 niguo radio 69000 Kenya shillings. Eure oguo niguo ugeikaire Jenga na brought ici ni muigana wa 50 by 100 ndenda utume hore na beno 0797 312 151 0797 312 151. Alright, gwithiria Jenga ni ukianiria nacio
Jega itaha ni kwanirie no gucia no wona ni ni mufanga maundu macio ni gutumenya ni atia. All right. Haya. Twina mwanake ungi wakinyo haha oro riu. Mwanake we mwega? Ohoro waku? Dina kauru. We witagwo u? Titago Peter Bro wa Njiro. Peter Bro wa Njiro, kamwiria tuthiite kwi Peter Bro wa Njiro mundu gwitwo Chalo. Ndirenda tu o gukuririkania twina kindu gigwitwo mbeca ciaku paybill number turahuthira 400,000 niguo tumenye maundu maku uria meguikara 400,000. All right, account name wikira ritwa Kameme na riu ni mbeca ndiroka gucineana oro riu ndenda wihike na ihenya. This is 300,000 Kenya shillings. Wenewe turahurira thimu wi wa mbere utuhingurire kindu gigwitwo gikabu kia mbeca niyo riu ithiini wa screen yaku 400,000 account name Kameme igana wikire charorera tuthie mwena uria ungitumenya atiriri mwanakio etagwo atia? Origi njitago Peter Bro wa Njiro. Peter Bro wa Njiro. Bro wa Njiro. Wa Njiro. Peter Bro wa Njiro guku ukite gwika atia kana ukite wethagu? O kira kindehete guku tukite ni gwetha muru wa maitu. At least atucokerere tuigue twacoko ni thayo. Your brother amucokerere mwena u? Okay, tarau ni ndina family, ni marathime na family. Na ndina mutumia na kairitu kamwe. Mwaciaritwo muraigana? Twaciaritwo kuri ni ndarwa turi afafa different. Niguo ni twari turi muri ari no ciaritwo ni baba waku ma hakiria Kiambu ni nie niwe yo ciaritwo ni baba itagwo atia? Ni ndimuiritwa njwitu ni Kiambu Gacie. Gacie we niwe wa mbere? Mamu wanyu agikishika kuu ukithii uria gwathire then matigana agicoka na Sagana na ndwire maica no mangi agithire na mbere agikiona mundu makigia riu kana kaudretha riu kana gegwitwo u Isaac Kamero. Kamero uyu ri baba wao no etagwo atia? Etagwo Njoki. Mr. Njoki ni foreman. Njoki ni foreman ku ruta wira wa miako. Thank you. Mamu anyu niwe wetagwo wa Njiro? Mere wa Njiro. Na riu ri no maturainie na Isaac Kamero na kire na mundu gwitwo afanyi digatukanie ndeto na uhoro tondu kana kanyu niko getagwo Isaac Kamero afanyi wetagwo baba wa wetagwo Njoki. Riu ri no maturainie na Njoki? Okay, my mom ni after Toma Kiambu after 3 years ni acokiria gipass. Koguo agitigira Isaac Njoki ni na uigua kwa Njoki niku? Mukurwa-ini. Na Njoki no ino ya Mukurwa-ini ri kana gaka getagwo Isaac magaciari tari? Gatuge hindi ndahinda na miaka 3 na nuthu. Na riu we na miaka igana? Na we wa guciarwo ri? Daisi 1996. We wa guciarwo 1996. Koguo Kamero ni wa 19 kido 99. How 2000 how 2000 99 mundu gwitwo Njenga itu ri ucio ni mundu kuma 2000 nginya 2010 yo ni miaka 10. Ucio ni ena kido miaka 20 anathiru 21. Mundu gwitwo Isaac Kamero wa guciarwo ni muthuri wetagwo Njoki na wa Njiro. Riu na nyambe ndigikwaria mundu gwitwo Isaac Kamero. Vita wanyu eguku vita mburu brother yaku ire yari nene iria mwatiganire nayo mamu wanyu ahuruka. Igurie kiuria ri we mamu wanyu ahika mwakehikire nake?
no amurumireire ni ndamurumireire na agitiga uga atiriri in case agihuruka no digo kwa mamu wao na kana kukagigathi na baba wao no gwagithire no riu urenda kumenya brother yaku hasarenda kumenya brother yakwa muonane nake na nikyo ndi guku gwa Kameme. Alright, muthuri MCA wa kuria ni Kirinyaga County metagwo atia? Mr. Jero Agura Dongo. Honorable Jero Agura. Niwe tukoretwo tukiaria nake horo wigie we na ni ageretie niguo Ngai amurathime. Riu ri tenda uria gwika waririe mundu gwitwo Fita mundu Isaac Kemero baba wanyu uyu waciarite kana gaka ri mwirikaine nake ri we nie ndamonete gatene wamonete gatene wi kanini no wajira ni wa mukoro-ini alright muthuri ugwitwo Njoki na wahikitie muiritu ugwitwo Wanjiru ugiciara kana getagwo Isaac Kameru no Wanjiru ni ahikite na kana getagwo Peter Mburu akiria guku na ni munene aya rora kamera iria waririe mundu gwitwo Isaac Kameru aya kazi kwako nie ndeta Mburu njukite gwetha uteithio guku gwa Kameme ndenda riu waririe riu ni kumwariria direct yes direct haya Isaac Kameru nie Mburu uria mwana wanyu mukuru nie ndatigirwo kwa my grandmother na nie riu ndi mugima na ndi murathime na family ningienda ikorwo ni uranjigua kana ni uranyona hihi hari uri ningienda utuike wa gutucokerera at least tukenanire na kungigakinyanira ta uguo ningacokia ngatho muno hari Ngai na Kameme Ngai ka muingi. Alright, uguo niguo kuhana na nieyaria bas na nigwenda udigire na muru gwitwo Njoki nitukiaria nake na tukamenya ni atia na ni njui na ni akirutite wira mwega ni akirerete mwana we ukigwa mundu gwitwo Isaac ari oho ukigwa alright nikuwa ari oho na Njoki ari oho bas ndukamake riu wira tone wato heri riu tutigire wira ucio na ndukamake ni sawa riu ndeto yothe please nekegerere moko-ini maitu okohe mundu gukuhurira mwire ambe araranirie na ithui ititiguo niguo tondu horo twambirio handu hariku tondu ndikwenda uthii utebebe na ringi wone uru kana ringi ukonwo riu na wira ni twanjiririe twi hamwe niguo alright riu kirikiro gwika ndenda ume ni ukwona uria ukuma nino ngari ani mundu gwitwo Njenga tucoke tuthie mwena ucio ungi. Alright, we kuria watigirwo kwa mamu wanyu andu ucio mari ho wega cucu itu uria ndari ndigirwo uria waciarite my mamu onake ni urire tukura na ndari oneka ringi uria ciarite my mam etagwo Scholastica Wambui uria mundu oraga mahitani na muthuri kana niki ni metagwo Ngonyo riu akiura agitiga guka wanyu agitiga guka na ciana 8 orite ri thutha wa mamu wanyu gukua kana okay last born wake ino 1995 last born wake ari na ciana 8 no my mom wa pasire peke yake acio angi meho riu ri ndona njokeria cucu wanyu akio we ni wa mui nie ndiamui riu koguo orire mamu wanyu atakuite kana akuite mami witu atakuite okay koguo riu guku kanyu ndari na mutumia ona guko nake ni acokirie agipass riu cucu kwao kwari kwari
kiria-ini mbere ya kiria-ini na ni athire akiroroko akioneka ndari kuo cucu wanyu cucu wanyu wetagwo atia Scholastica wa Boigonyo ngwĩciria tũgakĩmwetha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kana tũmwethe oro rĩu ona thaa ici kũngĩhotekeka no tũmwethe tũrona andũ aitũ mario mangĩũka gũkũ atĩa na rĩu tondũ nĩ woka rĩ njenga githĩ ti wega mũndũ akĩrĩkĩrie ona rĩu twĩna mũndũ ũgwĩtwa kĩrĩa gĩgũtũmaga njugo tondũ ndikwenda tũtukanie ũhoro na ndeto no Scholastica wa Mbũi we wĩtagwo Ngonyo na wahikĩtio na guka wa mwanake ũyũ guka wanyu wĩtagwo atĩa David Mairo mũtumia wa David Mairo nĩ wathire na wathire o tene angĩkorwo nĩ ũratũigua please wĩyumĩrie no ndũratũgwĩka ũgoka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na information no ngũkũhe kanya na ndĩmahe kanya onao methe mamu wao na wethe na rĩu na no cucu wanyu no we twambĩrĩrie tũrĩkie ũhoro wa Isaac Kamero Najue Kamero ni anatwĩrorera twĩ gũkũ kwa njanjo na please na ũnjigue wega reke information yothe ĩke atĩa tũkĩre kũrĩ we team njanjo ĩtihega rĩu githĩ ndũgũgĩcoka na kũrĩa Nairobi nĩ wĩrĩga we Nairobi ndokĩte na ngari ngĩcoka magũrũ nginya Makenji tene okĩte gwetha wĩra rĩu gĩita na ndumo rĩu tũkĩona no tũcokire magũrũ ukimena Nairobi rĩu ona nĩ ngai ndĩ gũkũ ni ndakenirie atĩ ndĩndokire ndĩ ngari-inĩ nĩ kĩama kĩnene mũno nginya harĩ ngai all right aya twĩna mũndũ ũgwĩtwo Isaac Kamero Peter Mburu wa Wanjiru na aretha Isaac Kamero aya nĩ ũgũcoka nĩ ũkuonio ũrĩa kuma nĩ njenga ũthiĩ ũkinye no ngari tumenye nĩ atĩa sawa all right rĩu-rĩ na imwana ici okay na njenga ngwĩciria nĩ tũkũrehe na thaa ĩno ngwĩciria ĩ sawa ĩno ndĩrĩ sawa koguo nĩ gũthiĩ tũheane kĩrĩa gĩgwĩtwo nduthi kĩrĩa gĩgwĩtwo haya tũgũthiĩ tũheane kĩrĩa gĩgwĩtwo probox tũcoke tũgacoke ĩmwe kwa ĩmwe all right alright tũthiĩte oro wega twathiĩ kĩanda kũheana kĩndũ gĩgwĩtwo probox rĩu twĩ haha nja wa DSM Place Kijabe Street na twĩna andũ me haha na nĩ ngũ advice o mũndũ wothe wĩ haha akorwo na mask yake na humbĩke kĩ maniũrũ wega ngwĩciria na twana tũmundu wa nyamũ ũhoro wanyu mwega biũ rĩu nĩ ũrambindĩire nduthi ĩno nĩ niĩ ndĩrona certificate yanyu wagũrire 616 na nĩ ũrĩhĩte icio rĩu nduthi to ũkĩinũka mũkũinũka nayo mũthee ũraigua atĩa nĩwe mwene andũ aya niko na furaha sana wewe unaitwa nani naitwa Peter nani Juma Peter Juma wewe unaonaje hii maneno nimeona ni maneno mzuri na nimefurahia sana sasa unaona vile Mungu anapenda wanaume kabisa sasa huyu na watoto na nduthi sasa ni mali yako yo mali yetu yote yes sawa sawa nduthi utafanyia nini nduthi nitaifanyisha kazi wewe mzee unaonaje ni kufanyisha biashara kabisa na wewe pia uingie kwa bid na mimi pia nitaingia kwa bid next time ni probo all right todhie mwana huyu uge jambo mzee mzuri yes huyu ni Momanyi ni Momanyi congratulations asante simu mbili utafanyia kazi gani hebu funika mapua kwanza
Simu moja nitampa mke wangu na nyingine nitachukua. Congratulations. All right, bidi yake ni 613. Jambo oyo egwitwa mundu gwitwa Maina. Maina we mwega? Ni kwa muno. Thimu na igiri. Ukune we mwe. Ni go mutumia mwe. We na mafiu. Ndina ma. Niki uragitheka gatari. Niguo. Mukiuma mucie ni muma in good terms. Kabisa. Ani ukumwete na irathimu. Fiyo. Bas. Rĩu mutumia wa mundu gwitwa u wa mutua Maina ni urareherwo thimu. Haya. My brother Jambo. Mzuri kabisa. Yes. Ni kanyotu. Ni kanyotu. Okay. Bid ni 612. No, they 706. 706. Na kinanda neki yanyu. Negitu. Congratulations. Ndukerekea ne probo. We had to get probo. Exactly. All right. Safi na ida dona safi. No mami yo hagana kanyamu kega no gari. Jambo. Mzuri sana. Nilikupigia simu Saturday. Wewe ndio unaitwa nani? Cynthia. Sasa uko na miaka mingapi Cynthia? 21. 21. Na uko na pro box mpya? Umemaliza shule? Bado. Unasomea wapi? Masinde Muliro. University? Yes. Sasa hii unafanyia nini? Hii itakuwa zawadi kwa mamangu. Itakuwa zawadi kwa mamangu. Kwa hivyo atapatia mama afanye kazi? Okay. Anajua kuendesha? Hebu shika funguo. Hebu weka pale. Haya, gurumisha. Bas, achilia funguo. Sasa unajihisi kivipi? Nimefurahi sana na nashukuru hata kama sikuwa naamini kitu. Lakini saa hizi umeamini? Niambie mabeshte sasa uko chonjo. Kwa wale watu wote wenye waamini na hii kitu ni ukweli. So you can't try. All right, congratulations. Bid yako ulieka 686 na ndio umelipa. Sasa amelipa 686 shillings gari aina ya Pro Box. Congratulations. Ndero na wigire thini wa haulo kwetukira M-Pesa paybill number 777892 account name andika kiugo ka soke wekire bid yaku soke ha amount wekire ciringi 100 ciringi 40. Ndatamba tuthie imwe kwa imwe kura iguru twathie bureki thini wa TV no thini wa FM. We are still on. Riu ndenda tuthie turikiririo horo wa tabarira ya njanjo na kiona muiritu ucio uraigana ndenda tamba ume hanini tu ebu toka kidogo tondona tari okana.